Akili Channel, Z1, Z Bollywood, Star Life, Nina TV, and over 40 movies and series all month for only 40 bob. Are you joking with me right now? To experience the data package, dial star 544 star 20 hash on your Safaricom line. Maisha ni super na K24 Plus. Haya, ũyũ nĩ mũthenya mũnene mũno, mũthenya Ngai witũ atũharĩrĩirie, na nĩ mũthenya mũrathime nĩ tondũ ũmũthĩ nĩ mweri 9 na twĩ mweri wa 9. Ũguo nĩ mweri mũharĩrĩrie na nĩ mweri mũrathime na nĩ mweri tũkũigua kiugo kĩa Ngai, na nĩ ndĩti tũkũigua kiugo kĩa Ngai nayo tũrĩ ũririkanaga nĩ tondũ ũhoro ũrĩa ngũharĩrĩirie haha nĩ ndungata ya Ngai. Ngwĩraga ũhoro wa Ngai wĩikaraga ũkĩerũhaga o mũthenya o mũthenya o mũthenya, nayo ndungata ya Ngai ĩikaraga ĩkĩerũhaga o mũthenya o mũthenya o mũthenya. Ũguo ndungata yoka haha ĩkoragwo ĩ njerũ o mũthenya o mũthenya. Ũguo no okorwo nĩ ũramĩonete ira kana oke kana mũthenya ũcio ũngĩ, ũmenye yoka haha nĩ kwerũha o mũthenya o mũthenya o mũthenya. Ũguo ĩrarataku atĩrĩrĩ, ũhoro nĩ woyũ, nĩguo ũyũ tũharĩrĩirie, ũhoro ũyũ nĩguo ũyũ ngũkwĩrĩte atĩ nĩ tũgũkorwo tũkĩarĩrĩria arĩa maninire cioneki citũ, arĩa moragire cioneki citũ, arĩa maigire hatirĩ handũ ũngĩthiĩ, arĩa mothiũrũrũkĩirie kwanyu na magongona marĩa marutire, arĩa moigire mũciĩ ũrawona wa nyina wa Wanjikũ, wa nyina wa Kamau, ciana no gũthoma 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 na itirĩ handũ igathiĩ. Ũmũthĩ thĩinĩ wa tabarĩra-inĩ ĩno ndĩna mwarĩ wa ithe witũ Bishop, na mwarĩ mwendete, ndungata mũtĩĩte, ndungata ĩitĩrĩirio maguta ĩtagwo Bishop Jane King'ori. No mbere ya maũndũ mau mothe ũririkane ũhoro ũyũ ekũwaria haha na mũthenya wa Friday ĩno ndungata ya Ngai, hĩndĩ ĩrĩa tũrahoyaga thayũ thĩinĩ wa bũrũri wa Kenya, tũkahoya thayũ tũkaiga Mwathani tũrenda thayũ ũrĩa umaga igũrũ kwĩ Jehova Shalom. Mehumbire makũnia kũrĩa kanitha wa Donholm, kũrĩa Great Chapel, makĩhumba makũnia makĩra Mwathani ithuĩ tũti, we nĩwe mũthamaki ũyũ kũrĩa kuma, no tũiga atĩrĩrĩ Mwathani tũhe thayũ bũrũri witũ wa Kenya. Na ũmũthĩ nĩ tũracokia ngatho tondũ twĩna thayũ, tũrathuranire na twĩna thayũ. Na mũthenya wa Friday ĩno yũkĩte ithuothe tũkarũrũngana, mũikari wa Kayole, mũikari wa Donholm, mũikari wa kũu guothe wĩteithie Thika, Nairobi, tũrũrũngane kũrĩa Great Chapel o harĩa Donholm kwa Bishop Jane King'ori, kũrĩa tũgathiĩ twĩre Mwathani nĩ wega, tuoe moko maitũ na igũrũ twĩre Mwathani nĩ wega, tuoe magũrũ maitũ tũmũgoce tũkĩmwĩraga nĩ wega, tũhũrahũre hĩ citũ, tũcoke twĩre Mwathani ndũkĩamũkĩre ngumo na gĩtĩo tondũ wa bũrũri witũ wa Kenya. Ndũkĩharĩrĩrie wiki ĩno ũgoka na twaraba kũrĩa Donholm kanitha wa Great Chapel kwa Bishop Jane King'ori. Tũgakorwo live Kameme TV kĩgoco gĩkĩ, na oho tũgakorwo na mũthikabu twendete mũno wĩtagwo Dr. Bishop JJ na atungatĩri aingĩ mũno mũno mũno, Pastor Kĩongo wa Panti agakorwo kuo, ona Apostle Caleb na atungati nyingĩ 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 iria iharĩrĩirio mũthenya ũcio, na aini o hamwe na kĩgoco kĩa Martin wa Janet. Twĩra Mwathani amũkĩra ngumo na gĩtĩo. Rĩu harĩrĩria ngoro yaku wĩigue kĩrĩa ndungata ĩno ĩkũreheire, nĩ tondũ nĩ ndungata ĩhunjagia nama na ĩgakorwo ĩhũthĩrĩtwo nĩ Ngai na ũnabii. No mbere ya ũguo ngũririkanie gũteng'era harĩa thĩinĩ wa thimũ-inĩ yaku ũrehe ũndũmĩre ciringi 99. Watũmĩra ciringi 99 ngũgũikĩria ciringi ngiri igana rĩa 50 na ngũhũrĩre thimũ o toguo ndahũrĩra madam ũcio ndahũrĩra baby number nĩ 50 70 90 account wandĩke K ũtũme 99 niĩ na nĩ ngũkũmbũra ciringi ngiri igana rĩa 50. Ũguo hatirĩ nganja kana hatirĩ ũndũ ta nganja, ciringi ngiri igana rĩa 50 ithaa rĩrĩ ndĩnacio, na ndĩna ciringi ngiri ingĩ igana rĩmwe kwĩ bonathi ya ciringi ngiri ikũmi ikũmi kũrĩ andũ 10. Ũguo nĩ kuga harakisha, nĩ tondũ nĩ wakĩigua mwendia wa matumbĩ ithaa rĩu rĩngĩ nĩ athiĩ na ngiri igana rĩa 50. We nawe ũrĩa wĩkaga nĩ Wanjikũ, nĩ Mĩrĩ, nĩ Kamau, nĩ Wairimũ, nĩ Njũgũna, nĩ Mwangi, ndũgĩikie 99. Niĩ nani Martin wa Janet rĩ, niĩ ndikwenda kũmenya umĩte kũ tondũ ona ndiũĩ, ona kompiuta yakwa ndĩnjĩraga ũyũ ĩcokaga kũnjĩra ndaranĩria nawe, we nĩwe ũnjĩraga ĩhĩ nyumĩte kũna nyumĩte kũna, ũguo ndĩnjĩraga ũyũ nĩ waku, we nĩwe ũhũragĩra thimũ ũkanjĩra wĩ mwena ũrĩkũ. Harakisha gũikĩria ciringi ngiri igana rĩa 50 na wĩigue wĩ harĩa hagĩrĩire. Oho rĩ, na andũ nĩ aingĩ mũno me mĩtambo-inĩ, nĩ ngũmatambũra, Ngai aromũrathima inyuothe, taikarai o hau. Farmhold Venture Limited nĩ ĩramũririkania atĩ kwĩna mũgũnda wa bata mũno marawendia kũrĩa gwĩtagwo Sagana. Makutano mena Fortune Gardens na andũ aya marawendia na ciringi 450,000 na kũndũ gũkũ nĩ prime, kwĩ maĩ na kwĩna thitima. No kilomita 2 tu kuma Makutano na no kilomita 1 tu kuma Keno Marua, na nĩ handũ hega mũno, handũ ũngĩaka na handũ ũngĩrĩma kĩrĩa gĩothe wĩriragĩria kũrĩma, na nĩ kũndũ kwĩna aikari maraikara kuo. Rĩu gĩthikĩrĩrie, tondũ Farmhold Venture Limited mũgũnda marawendia na raithi wa ciringi 450,000 nĩ gũtemanga gũtemanga. Na andũ aya ngwĩraga niĩ ngoragwo ndĩ mũira, ũkĩrĩkia kũrĩha ũguo makũheaga title deed. Oho rĩ, matwaraga andũ gũthiĩ kuona mũgũnda ũyũ na ũgakorwo harĩa ndĩraiga nĩho harĩa Martin wa Janet oiga nĩho. Mũthenya wa rũciũ magathiĩ gũkĩonia andũ mũgũnda, na mũthenya wa Wednesday no magathiĩ gũkĩonia andũ mũgũnda. Akorwo mwĩ chama kana wĩ mũndũ kĩũmbe, rũciũ kwĩna discount. Mahũrĩre namba ĩno ya thimũ ũmere nĩ ũkwenda kamũgũnda gaka. Namba ĩyo ĩhũthũ mũno mũno, ciringi 450. Namba ĩyo hũthũ mũno nĩ 0704 000 333, namba ya Farmhold Venture Limited ĩyo hau thĩinĩ wa thimũ, thĩinĩ wa screen-inĩ yakwa na thĩinĩ wa TV-inĩ yaku ya 0704 000 333. Gũkũ gwa Kameme TV, mũthĩgi wa rũrĩrĩ, wĩgĩre kamũgũnda kega mũno mũno mũno. Asante sana. Ciro wa Uhuru Market ũraiga ũcio nĩ ndungata ya Ngai Martin wa Gweta. Niko ndani sana. Ciro wa Uhuru Market, thank you very much. Reverend wa Mariamu, Ngai arokũrathima. Na mũthenya wa Friday ũke tũthiĩ kũrĩa gwĩtagwo Donholm, tũkere mwathani nĩ wega nĩ tondũ wa bũrũri kũgĩa thayũ. Ũguo Reverend wa ndakũbukĩra oro haha mĩtambo-inĩ. Jerry wa Uji, ona ndũkĩendete Ngai mũno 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 mũno. Mũthenya wa Friday rĩ, tũi tũkere mwathani nĩ wega nĩ tondũ wa bũrũri witũ. Samitos Motos, kwana ta my brother, mũthenya wa Friday rĩ, ndũkĩharĩrĩrie na wĩkĩre twaraba. Nĩ njũĩ we ndũngĩtĩra gĩkĩ kĩgoco gĩakorwo gĩ kĩnene mũno. Bishop Samuel kuma kũrĩa Saba Saba, onawe Friday ũka tũthathaiye Ngai, tũmwambararie, tũmũkumie, tũmwĩre nĩ wega Ngai nĩ bũrũri witũ gũkorwo wĩna thayũ wapa. Ngai arokũrathima kuma kũrĩa Banana. Hey, Jennifer kana mama Kevin, Ngai arokũrathima kuma Kasarani. We ũkoragwo wĩ cambĩki kũna na nĩ wendete Bishop Jane na njĩra nene mũno mũno. Thank you. Mũndũ wĩtwo Rahabu wa Mũraya kũhana tũgakĩa tuko tuni sana. Ngai arokũrathima. Mwaura Upendo kuma Naikuru wao gakĩnja tuko tuni sana. Pastor Kiongo, tũmwĩtaga Kiongo wa panti, na rĩtwa rĩu akĩheirwo kuma o tene, gakĩnjĩra geithie my bishop. No mwĩre niĩ mwenyewe ngerehe hau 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 nĩ tondũ mũthenya wa Friday nĩ njũĩ Ngai nĩ ageka ũndũ mũnene na nĩ twĩharĩrĩirie atĩ nĩ egwĩka ũndũ mũnene nginya thaa ici. Thank you. No gakĩnjĩra mũthenya wa mweri 29 October, mweri 29 October, ndungata ĩno ya Ngai nĩguo agakorwo akĩhingũra kĩgongona kĩerũ kũrĩa gwĩtagwo Kiambu. Nĩkuo agakorwo akĩrugũria kanitha mwerũ mũno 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 ũrĩa Ngai aramũheire. Na nĩ mũĩ ndungata ĩyo nĩ yũkaga haha ĩgatũrathima. Rĩu Ngai nĩ amũhete kĩgongona kĩnene mũno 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 mweri 29. Ndũkĩharĩrĩrie ngoro yaku na meciria na mwĩrĩ waku, twambate kũrĩa Kiambu, kũrĩa gwĩtagwo kwa hĩndĩ, tũkere mwathani amũkĩra ngumo na gĩtĩo nĩ kĩgongona gĩkĩ araheire ndungata ĩno ya Ngai. Message nĩ ciaingĩha mũno, no nĩ tondũ mũrenda kũigua ndungata ya Ngai na nĩ ndirĩ ũndũ ũngĩ ngwĩka no kũmĩnengereria microphone ndĩmĩre karibu sana Kameme TV, mũthĩgi wa rũrĩrĩ, na ũcoke ciugo iria ciothe ũnjĩrire ũka kwaria. Nĩ ngwetete ona onokorwo nĩ ithatũ cia iria ũnjĩrire, na niĩ ngekĩra rĩu maũndũ makwa kũringana na ũrĩa ndũnganĩte na andũ makĩhũrĩra thimũ, maũndũ marĩa ngoretwo makĩgerera. Rĩu onawe nĩ njũĩ wĩna ũhoro mama, wĩna ũhoro mama. Karibu sana, Bishop Jane King'ori. Thank you mũno mũno, Martin wa Janet, Amen. Nĩ tondũ wa kũhe kamweke gaka na chance ĩno Amen. Na gũthikĩrĩria rĩrĩa ndĩrakwĩrire no nyende kwarĩria andũ a Ngai, Amen. Nĩgetha andũ a Ngai ciũria nyingĩ matũraga meyũragia makore atĩ nĩma nĩma maandĩko ma Ngai nĩ maciarĩtie. Nĩ tondũ Martin nĩ tũthikanĩte mũno Oi, Ngai. Na rĩngĩ twathiĩ harĩa mathiko-inĩ atĩ nĩ tondũ tu wa kwĩihũria Atĩ nĩ Ngai atĩ waheanire na nĩ Ngai wacokera. Oh my. Aca, Ngai witũ nĩ wa ma, Ngai witũ nĩ wa kwĩhokeka, na ciĩranĩro cia Ngai nĩ ĩ na Nĩ ameni. Tũthikanire mũno. Mũno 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 makĩria. Tũgathika maguta ma Ngai, My God. tũgathika athĩnjĩri Ngai, Ĩma. ciana ciao igatigwo ikĩrĩkĩrĩrio maũndũ, Ngai. Na rĩngĩ ti wendo kana mũbango wa Ngai. Na hĩndĩ ĩrĩa ndĩratabakaraga ũhoro ũcio rĩ, ndĩrera Ngai, tondũ nĩ ũhete Martin wa Janet platform rĩ, Oi. Ũkamũtua Esteri witũ nĩgetha twaragĩrie andũ rĩ, Oi. Nĩ kũrĩ na kĩũria ngũka gũcokia mũthenya wa ũmũthĩ, na ndinokora ũguo Martin wa Janet. Janet. Aha. Ndoka nĩ tondũ nĩ gũtũmwo ndũmĩtwo nĩ Ngai. Amen. Njitĩrĩirio maguta ũrĩa Jehu aitĩrĩirio maguta. Aha. Nĩ ũndũ Elija nĩ ageretie kũrũa na ũthamaki wa Jezebeli ũkarema. Aha. Ngeciria ona nokĩo onire nĩ wega ambate na mwĩrĩ. No Ngai nĩ amũhete instruction. Aha. Akĩrwo aitĩrĩrie Jehu maguta. Yes. Akĩrwo aitĩrĩrie Azaeli maguta. Aha. Nĩgetha mathiĩ makarĩkanie na ũthamaki wa Jezebeli. Oh my. Ũtukũ wa ũmũthĩ Aha. kĩrĩa gĩtũmĩte njũke gũkũ Uga. njũkĩte nĩgetha tũrĩkanie na ũthamaki wa Jezebeli na nĩ ngũcokia ciũria nyingĩ Yes. cia aciari mararera ciana Oi. athuri marahikania Oi. Martin witũ rĩrĩa wambĩrĩria kanyũmba gakinya rento ũcio Jezebeli na mĩthaiga yake Agoka. akaiga nĩ ndaugire na nĩ ndehĩtire na Ngai nĩ arakarĩte arĩ igũrũ nĩ ũndũ cioneki nĩ itĩrĩtio mũno Ma Ngai. Na itanathiĩ mũno Martini, ndigũkĩte ndĩ iki. Aha. Nĩ ngũkĩte na mũnguĩri wa mondo. Aha. Ingĩtĩkĩrĩka nĩwe Mwe. na njĩtĩkĩrĩke nĩ athikĩrĩria Nĩguo. no ageithanie Yes. nĩgetha rĩu twambĩrĩrie kwĩharĩrĩria Yes. nĩ ũndũ Jezebeli nĩ arakua. Karibu sana mtumishi wa Mungu. Thank you. Mwiroreri wa Kameme hwainĩ wa ũmũthĩ nĩ ndakũgeithia mwathani agocwo. Amen. Ha marĩtwa njĩtagwo Pastor Florence King'ori, ndungataga rungu rwa Bishop Jane King'ori, na nĩ tũkĩte tũrĩ na thayũ mũingĩ mũno. Yes. Na mwĩroreri ũikare o hau ũhoreire tũigue igũrũ ritũ rĩrĩa rĩkuga ikũhetũkĩra ndungata ya Ngai Bishop. Hallelujah. Amen. Thank you mũno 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 mũno. Kiugo gĩakwa Martin wa Janet nĩ ngwenda kũhingũra andũ a Ngai maitho. Mahingũre. Nĩ tondũ andũ a Ngai mahonokire Martin witũ magĩtĩkia atĩ gũtiroganagwo. Ah. Kũrĩ andũ moigaga niĩ njĩtĩkĩtie tu o ũrogi wa gũkorogerwo. Ah. No ũhoro ũrĩa wĩ wa ma atĩrĩ nĩ atĩrĩrĩ Ũrogi wĩ nĩ kuo. kũrĩ ũrogi, Ngai. nĩ kũrĩ mĩthaiga, nĩ kũrĩ ithitũ na indo icio nĩcio ndoka kwarĩria mũthenya wa ũmũthĩ. Nĩ kũrĩ ũrogi. Nĩ kũrĩ ũrogi, Nĩ kũrĩ ithitũ. nĩ kũrĩ ithitũ Aha. na nĩ kũrĩ mĩthaiga. Haya. Indo icio ithatũ Ciĩkuo. Na maathani-inĩ ma Ngai ikũmi rĩ nĩkĩo Ngai araiga atĩrĩrĩ gũtikanagĩe na Ngai ĩngĩ Tiga niĩ. Tiga niĩ. Tondũ nĩ amenyaga nĩ kũrĩ. Nĩ kũrĩ na he rwĩmbo mwainaga mũkaiga atĩrĩrĩ atĩ Paulo arĩ itũũra-inĩ rĩa Ethene rĩ etereire cira Na na ti Timotheo. Ehe, nĩkĩ mekire? Eh. Makorire kũndũ kũu Kwarĩ na- gũkĩhoywo ngai cia mĩhianano Eni. ciatuĩtwo marĩtwa nginya igathira marĩtwa. Atĩ kĩgongona kĩanyu nĩ Oh, my kĩandĩkĩtwo. God. Nĩ kĩa Ngai ĩrĩ Ĩtoĩ ĩyo tondũ nĩ kwaihũrĩte. Ũguo nĩ kũrĩ ngai citoĩ ĩyo. Kũrĩ ngai citoĩ ĩyo. Cithamakaga. Ithamakaga. Eh. Ciatũmwo nĩ ciguaga, ciathwo nĩ ciathĩkaga. Ah. No Ngai akaiga atĩrĩrĩ nĩ ndakarĩte mũno. My God. And especially ihinda rĩrĩ Aha. tũrathiĩ ũthamaki-inĩ mwerũ nĩ tũragoca Ngai nĩ tondũ nĩ tũrahoire Yes. kũragĩa na thayũ. Yeah. Na o toguo waiga Martin Friday no Ĩni. twĩ kũrĩa tũkĩrutwo makũnia. Ĩni atĩa? Nĩ ithuĩ twĩĩkĩrĩte makũnia. Aha. Rĩu nake ndagĩtarĩ Aha. Bishop JJ Gĩtahi Amen. na thĩnjĩri Ngai na nabii. Moke. By the way ona Reverend Thiani nĩ agoka Hey. tondũ nake nĩ mũtumia Ngai arogocwo. nĩgetha tũrutwo makũnia Ehe. twĩre Ngai witũ nĩ wega. Hallelujah. Gũtirĩ thakame itĩkĩte, gũtirĩ mũndũ ũgũthĩte ũngĩ, Gũtirĩ. gũtirĩ mawĩra marũgamĩte. Gũtirĩ. Ĩkaĩ Ngai ũyũ ũkĩrĩ mwega atĩa. Ĩma. Ĩkaĩ Ngai ũyũ ũkĩagĩrĩrĩkĩire atĩa. Yes. Na rĩu ona kũhana o ũguo rĩ tũtikwenda kũigina wara wa caitani. Oh. Nĩ tondũ caitani nĩ arĩ weapon ahũthĩraga. Okaga na wara. Nĩ arĩ tũmawara ahũthĩraga. Hĩndĩ ĩrĩa mũrahĩra hĩ. Hĩndĩ ĩrĩa mũrahũra thĩ nake Jezebeli Akoragwo harĩa agĩthimĩra. ebice mũno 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 akĩmanipulate andũ a Rĩu nĩ Ngai. hĩndĩ arethagathaga. Rĩu nĩ hĩndĩ arethagathaga. God. O rĩrĩ nyota yaku yatuĩka ya kũrũgama Jezebeli ndakoragwo na thĩna na mũndũ wĩ thĩ. Eh. Jezebeli atuĩranagia na mũndũ wĩ rĩtwa. Ngai. Jezebeli atuĩranagia na mũndũ wa Ngai. Toma. Jezebeli atuĩranagia na kĩoneki gĩaku. God. Nake Ngai akarakara arĩ igũrũ. Aha. Anjĩra Bishop Jane Kĩng'ori Oh my. arahũka ũthiĩ Kameme Eh. nĩ ũndũ nĩ harĩrĩirie ndungata yakwa Martin Aha. nĩgetha ũthiĩ wĩre andũ atĩrĩrĩ Eh. roho wa Jezebeli rĩ Nĩwarahũkĩte. Ũrĩa ũremete anabii a tene rĩ, Aha. nĩ warahũkĩte. My God. Mwarahũke mwĩhande nĩgetha mũhũrane na roho wa Jezebeli, Ngai. nĩgetha cioneki citũ ituĩke cia kũhinga. Ngai. Tareke hingũre na kiugo kĩa Ngai nĩgetha ndeto ĩno ndĩraria, ũnabii wothe Martini nĩ ũroragwo na ũthimagwo na maandĩko. Aha. Jezebeli arĩ mũnabii no ndaragia kiugo kĩa Ngai. Wĩra wake warĩ wa kũmanipulate na kũhũthĩraga ngai iria itoĩyo. Ĩ hihi nĩ ũramenya no ũkorwo haha ndĩtiho ingĩrĩ no no gũkinyĩrĩra kũrĩa nyumĩte. Nĩ kũrĩ mũndũ wonire njata yakwa agĩũka akiumbĩka gĩthitũ, Ngai. akiuga ũyũ onathiĩ kana ikare, arĩthiũrũrũkaga agacoka gĩcagi. My God. Ndatangatha rĩtwa-inĩ rĩa Jesu Oh, my Lord. kũhĩtũkĩra maguta ma Jehu Oh, my. marĩa Jehova Ngai anjitĩrĩirie, Aha. gũtirĩ ithitũ ikũrara muoyo ũmũthĩ. Nĩ igũkua. Gũtirĩ ithitũ ikũrara muoyo ũmũthĩ. Nĩ igũkua. Ikũharaganio nĩ Ngai wa Elija, Yes. nĩ tondũ nĩ mwega na nĩ mwĩhokeku. Pastor, tũthomere Arawi 19 kamũhari ga 31. Arawi 19 Kamũhari ga 31. Thoma mũtumishi. Mũtikahoyage kĩrĩra kũrĩ andũ arĩa maragũranagĩra na arĩa maroganaga. Mweka ũguo rĩ, nĩ mũrĩgwatagwo nĩ thahu. Niĩ nĩ niĩ Mwathani Ngai wanyu. Nĩ ibuku rĩakwa Martini kana nĩ ibuku rĩa Ngai rĩauga ũguo? Kĩu nĩ kĩrĩkanĩro. Tondũ andũ aingĩ nĩ matigire njĩra cia Ngai. Arawi nĩwe waiga ũguo. Alawii nĩwe waiga ũguo, amakania akania andũ a Ngai tũtigage kũhoya irĩra, tũtigage gũthiaga kũrongorerio, tũtigage gũthiaga gũcaria tũmĩtĩ nĩgetha tuonage ũndũ mwega. Ngai akaiga rĩrĩa ndacũthĩrĩria ndona ũguo ndĩ igũrũ rĩ, nĩ njeheraga, nĩ nyumaga cikaro-inĩ cianyu, Ngai. tondũ niĩ ndĩ Ngai. Niĩ njikaraga Na kũraihu. Njikaraga kũraihu biũ. Mũciĩ wothe ũrĩ ũgo, ũragũri, tũmĩtĩ, ithitũ, kũu Ngai ndonekaga. Ngai. Na angĩ na angĩ nĩ kũreherwo, Oi. angĩ nao nĩ kwenda kũigua mũno, makaga kũrongoria Ngai wa matu-inĩ, My God. magathiaga tũnyũmba tũu twa kũhenagio, makeragwo ngĩnyita kamũtĩ gaka mũthuri waku arĩgwĩtaga yes mam. No ũndũ ũcio ndumanĩte na kũrĩ Ngai. Ndoka gũkanania thĩinĩ wa Mwathani, My God. nĩ tondũ nĩ tũrathiũrũrũkire tũretia Ngai thayũ, Aha. na Ngai aratwĩtia thayũ, Aha. na kũraga thakame ona ĩmwe ĩraitĩkire. Oh my. Tũtinahũthĩra tũmĩtĩ, Aha. tũtinahũthĩra ithitũ, Aha. tũtinathiĩ gũcarĩrĩria. Na nĩ ngũcokeria Ngai ngatho nĩ revival ĩrĩa ĩrĩ kuo. Yes. Mababa maitũ ma kĩroho maracemanirie Kasarani, maratwĩra twĩte Ngai, Yes. na maratuonia njĩra ya gũcoka na ngatĩ ya Ngai, tondũ ndi ũmwe wa revival, na nĩkĩo Friday twĩ kũrĩa Grace Chapel tũkĩra Mwathani nĩ wega. Yes. Kiu kĩa Ngai gĩkaiga atĩrĩrĩ, Aha. atĩ mũndũ wothe ũragũragia rĩ, na mũndũ wothe ũgĩraga indo icio ng'eni rĩ, Ngai witũ ndamwendete. Ta thomera Arabi 26 rĩu nĩgetha nyingĩre. Atĩrĩrĩ, mũndũ o wothe ũrĩa ũrĩthiaga kũhoya kĩrĩra andũ arĩa maragũranagĩra na arĩa maroganaga, nĩ ndĩrĩmũkagĩrĩra ngamũingata kuma harĩ andũ akwa. Mwathani Ngai witũ arogocwo. Amen. Andũ amwe kumania na rĩu nĩ ũkwambĩrĩria kũigua ndũrenda gũtwarana nao. Atia atia. Kuma twahoya ithaa rĩrĩ na ndagĩka ĩno, tondũ maguta ma Jehu marĩ igũrũ rĩakwa, nĩ kũrĩ andũ ũrĩiguaga niĩ mũndũ ũyũ ona twacemania njiguaga akĩnunga, ona twacemania njiguaga ngĩira ngoro, Aha. nĩ ũndũ Ngai arĩ kũrĩkia gũthenga ũikagĩrio mũnungo mũru. Haya. Maũndũ ma matukũ ma tene 10 13 14. Atĩ ũgaikĩrio mũnungo mũru. Ũgaikĩrio mũnungo mũru, ũgethamba ũgethamba ũkanga no wathiĩ harĩ andũ ũrona andũ Andũ matirenda gũkuona. Tondũ Ngai nĩ akwehereire. Ithuĩ twĩ mĩhũmũ ya Ngai, Jesus. na mĩhũmũ ya Ngai ĩngĩrekia kwehera, ndiũĩ kana Martin wĩ kũrĩ andũ mathiaga na njĩra na makuire tene, Hey. tondũ Hey. mecarĩirie ngai cia mĩhianano, Ngai. cimarathagĩre ũrĩa mekwenda, Mathiaga nĩ tondũ nacio. nake Ngai ndarĩ hĩndĩ arakenio nĩ ũndũ ũyũ. Hey. Nĩ Hey. kwenda kwĩra ũhoro wa mũndũ wa Ngai wetagwo Saũlũ. Saũlũ. Na andũ arĩa mũno mũno Martin mahoyaga mĩhianano Eh. kana magĩraga tũmĩtĩ na ithitũ Eh. nĩ mũhĩrĩga ũyũ wa Sara. Eh. Na nĩ ngũgwetanga thĩinĩ wa Bibilia. Uga. Nĩ mũndũrũme aregaga kũgĩra gĩthitũ nĩkĩ? Eh. Mũndũrũme ahana Ngai, na mũndũrũme nĩoĩ Ngai, na mũndũrũme nĩetĩkagia Ngai, no ngoro cia andũ a nja Ngai. nĩ ngoro hũthũ, na mũndũ ũyũ nĩ gũka okire, koguo nĩ mũndũ wa nja Aha. wĩikaraga nja akĩhũngahũnga atangĩikara thĩinĩ wa Ngai. Nĩ ngũkania atumia Na ndĩmamenyithie wega mũno atĩ nĩ kũrĩ na Ngai ũngĩkũriĩrĩra mũthuri, Nĩ kũrĩ. kũrĩ na Ngai ũngĩkũriĩrĩra ciana, Nĩ kũrĩ. kũrĩ na Ngai ũngĩkũgitĩra biacara yaku. Nĩ kũrĩ. Tiga kwenda kũhana ta Jezebeli, Tiga. atĩ mũtumi mũthuri waku ona hau akomaga, ona ndũngĩenda harwo nĩ mũndũ ũngĩ, nĩ ũndũ nĩ ũmũigĩire ithitũ. Ũmũthĩ nĩ igũthira, Amen. ũmũthĩ nĩ igũkinya mũico, Yes. ũmũthĩ maũndũ macio mothe nĩ mekwehera Aha. nĩ ũndũ wa ũgoci wa rĩtwa rĩa Ngai. Hey, Nginya andũ athingu nĩ mathiaga gũcaria ithitũ. Ahonoki Ahonoki mendete Ngai mathiaga kanitha Sunday. Ĩ, mathiaga no maikaraga nacio guo. Ngai. Ndũtige nĩ ũkũigua nginya mohagĩrĩra itambaya-inĩ, Eh. makoherera njohero, Eh, ya. makoherera moko mao. Ĩ, nĩ atĩa? Saũlũ nĩ arĩ mwendi Ngai na nĩ etigĩrĩte Ngai, My God. no gũgĩkinyĩrĩra handũ mũthenya ũmwe magĩtuĩka nĩ megũthiĩ mbara. Rĩtwa rĩa Ngai rĩrogocwo. Amen. Na Saũlũ atũraga ahunjagia, eraga andũ wĩrirei, wĩrirei, ona akamera manine ngai ng'eni, no nĩ arĩ na ũhinga. Ngai arotũteithia andũ a Ngai. Arĩ na ũhinga thĩinĩ Arĩ na wake. ũhinga thĩinĩ wake, nĩ tondũ rĩrĩa maharĩrĩirie gũthiĩ mbara, Martin wa Janeti Twĩre. etire athuri akĩmoria atĩrĩrĩ, itũra rĩrĩ rĩ, Hey. ndaugire mũthuri nĩ kũrĩ mũtumia ũragũragia, Oh. nĩ kũrĩ mũtumia ũragũragia, na nĩoĩ na nĩamenyete na nĩwe wetigĩirie Hey. mũragũri ũcio. Ta tũthomere maũndũ ma matukũ ma tene 10 13 to 14. Tũigue. Saũlũ akuire nĩ ũndũ ndarĩ mwĩhokeku kũrĩ Jehova, ndamenyereire kiugo kĩa Jehova, ona nĩahoire kĩrĩra kuma kũrĩ mũragũri atĩ amũtongorie, no ndahoire kĩrĩra kũrĩ Jehova. Nĩ ũndũ ũcio Jehova akĩmũraga na akĩneana ũthamaki kũrĩ Daudi mũrũ wa Amen. Jesii. Kai. Twaigua Saũlũ akuire nĩ ũndũ wa kĩ, Martin na mwĩroreri wakwa? Nĩ gũthiĩ gwetha mũtumia mũragũri. Gũcaria mũtumia mũrogi, Mũrogi. mũtumia wa mĩthaiga, mũtumia mũrũrũ no ta ngoma na mĩgate. Ndiramenya nũ wainire rwĩmbo rũu. Mũtumia mũrogi. Ĩ, Mũtumia. ah, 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 ah. Mũtumia ũtana arĩa angĩ na ũtangoma na na mũgate. Etagwo Mboya. Bwana nĩwe ũĩ. Mũtumia mũrogi. Etagwo Sam Kĩnuthia. O etagwo Sam Kĩnuthia, agĩthiĩ gwetherwo mũtumia mũrogi, na mũtumia ũcio nĩ amwĩrire na akĩmwĩra, thiĩ ũkanjĩtĩre roho wa Saũlũ, wa Samueli. Na nĩkĩo andũ aitũ mũtagĩrĩire gũthiaga gwĩta ngomi. Mũndũ arĩ kũrĩkia gũkua, ũhoro wake nĩ warĩkia gũkinya mũico. Wathira. Athire nake Samueli agĩũkĩra mũrakaru mũno, akĩmũria, ũrathumbũra nĩkĩ na rĩrĩa ndĩrarĩ muoyo ndĩrakwaragĩria na ndũranjiguaga? Aha. Ndakwĩra atĩrĩrĩ, oma oma, rũciũ hwaĩ-inĩ we na mũrũguo mũgakorwo kaburi-inĩ. Akĩgwatithia Jonathani thahu. Jesus. Na Jonathani ndarĩ akue, no nĩ tondũ wa ithe gũthiĩ kũragũria, nĩ tondũ wa ithe gũthiĩ gũcoya ngomi kĩrĩra, mathiĩ mbara-inĩ matiacokire. Nĩ andũ aigana ũninithĩtie? Nĩ ciana cigana ũninithĩtie? Aha. Nĩ athuri aigana ũninithĩtie? Nĩ rũrĩrĩ rũigana ũninithĩtie, we mũtumia ũyũ mũrogi? We watuĩkire ndũngĩthiĩ gũcaria kĩrĩra nyũmba-inĩ ya Ngai, ũtũraga ũthiaga kwa kaa mũrũ waku na ithitũ, nawe mũka wa mũriũ ũtũraga ũthiaga kwa nyaciara na ithitũ, Aha. nĩ tondũ we wĩ mũrogi. Ũtukũ wa ũmũthĩ Ngai araiga nĩ mũkũnina morogi macio, Yes. nĩgetha mũtigage gũtĩria cioneki cia andũ, tondũ wĩra wanyu nĩ gũtoria ona gũcũthĩrĩria njata ya mũndũ hĩndĩ ĩrĩa yatua kũrũgama. No ũtukũ wa mũthĩ ndoka kuga atĩrĩrĩ, ti gĩkuũ gĩaku thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. You are not going to die premature death. Mũraika wa Ngai arĩ gũkũ. We woheirio barabara-inĩ na accident, we mwana waku etereirwo arĩkie a graduate mamuoe, nĩ ndũmirwo nĩ Ngai, Yes. njitĩrĩirio maguta nĩ Ngai, Oh, yes. ngaitĩrĩrio ta mũnabii wa Ngai, Yes. njũke thũkie wĩra wa Jezebeli Aha. o ũndũ ũmwe na mũthuri wake thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Ngai. Bibilia-inĩ, Martin, wĩigue atumia nĩmo mahũthĩkaga mũno. Oh, yeah. Na ikuũ ingĩ ũrona andũ marakua atĩ tũratiganire ma ndararĩ handũ. Ĩma. Kũrĩ andũ moyaga nginya mbica yaku, Hey, hey. Martin, makamĩtwara, magagwĩta, magagwĩta na gĩcicio. Maroto. Wona rĩrĩa woka ũkagambio cha ũkaigua arakuire nĩ heart attack. Nĩ ngwenda ũtangathe thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Oh, Jesu, yeah. uge niĩ ndigetwo nyumĩre icicio-inĩ ciao. Ema. Ona mangĩgetana na metane. metane, Yes. thakame ya Jesu nĩ ĩkoimĩra. Hallelujah. Mangĩgeta mũthuri waku, mangĩgeta ciana ciaku, Hey. mangĩgeta kanitha waku, Ndũgetĩka. kĩrĩa gĩothe mageta Yes. thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu, niĩ ndigetĩka, tondũ ũcio nĩguo wĩra wa rogi. Jesus. Ezekieli 13 mũhari wa 17 nginya 21. No nginya ũmũthĩ twĩre andũ Roma. nĩgetha rĩrĩ mboya rĩrĩa wetwo ndũgetĩke. Ũtukũ ũkome twagĩrĩire gũkoma peacefully, Thayũ. no hĩndĩ ĩrĩa waigua nĩ wetwo kana ũkona nĩ ũrerora gĩcicio-inĩ, nĩ Jezebeli ũtegete mũtũrĩre waku, na tũtiagĩrĩire kũigino nĩ tondũ ti wendo na mũbango wa Ngai. Martini, mũndũ gũkuaga na road accident nĩ mũndũ wonire kĩoneki gĩaku, akĩona nĩ wambĩrĩria kwĩharĩrĩria, agĩũka akĩhanda gĩthitũ, ithitũ icio irokinya mũico My God. thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Yes. Ezekieli 13. Tũgathikaga andũ anini. Tũgathikaga andũ anini. Ciana cia mũndũ ũcio igatigagwo na kĩeha. Ũtonga wake wothe. O rĩrĩ athiĩ njata yake. Oh. O rĩrĩ akinya nyũmba rento. O rĩrĩ. O rĩrĩ, o rĩrĩ karwĩmbo gake karũgama. Tũkaigua nĩ athiĩ. Omashakatarababosanda. Atumia marũrũngana. Amen. Moka makĩinaga makĩinaga. Atĩ Kĩreko gĩcae. nĩ kĩrekwo gĩcae, mũikia wa gĩthitũ. Agaikia mũciĩ ũcio. O rĩrĩ wa graduate, Ngai. gĩthitũ gĩkarũgama. Mwana ũcio agatuĩka tũhũ. Agatuĩka tũhũ. Mwana ũcio akaharagana. Akarumwo. Tondũ kũrĩ na mũndũ wokire itũra rĩu. Jezebeli. Jezebeli roho wa wa ũiru. Jezebeli. Ũiru. Ũiru. Nĩkĩo mũkũria ithitũ. atĩrĩrĩ. Ĩ. Ĩ njũgũna rĩ. Ĩ, Ĩ athire Wairimũ kũ? rĩ. Athire kũ? Nĩ athomire wega ĩ. Ĩ. Na nĩguo twekire nginya harambee. Ĩ. Kagwathire atĩa? Mwana ũcio nowe wonagwo ũtangĩteithia bamĩrĩ, mũtumia mũrogi, mũtumia wa gĩthitũ. Tathikĩrĩria ũigue wĩra mũru Thoma. marutagĩra andũ a Ngai. Thoma. Rĩu mũrũ wa mũndũ rĩ, ũgũra ũthiũ waku kũrĩ airĩtu a andũ anyu arĩa marathaga mohoro maumĩte meciria-inĩ mao ene, ũmarathĩre ũhoro wa kũmokĩrĩra, ũmere atĩrĩ, Mwathani Jehova ekuga ũũ: kaĩ andũ anja arĩa matũmagĩra ithitũ nyunĩro-inĩ ciao cia moko na magathondekaga matama ma kwĩhumbĩra ũthiũ nĩguo magwatagie andũ marĩ na haro, marĩ na haro ĩ. Tathikĩrĩria Martini, nĩ Bishop Jane Kĩng'ori ũroiga ũguo kana nĩ Bibilia? Ĩno Bibilia ĩrathoma. Kũrerwo nĩ mũthuri kana nĩ atumia arĩa mahũthĩraga ithitũ? Ngoja kũragwetwo atumia. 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 Haya, kotorona mũtumia ũrahĩngĩcire Kamaru. Aramwĩra atĩa? Haiya, mũtumia wa mũkosi ahĩngĩca Kamaru. Nginya aramwĩra maitũ Tondũ- ndukume wone mũitu ne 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 ne. La, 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 la. Mũtumia wa La, la, mĩkosi. la, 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 Mũndũ wa la, la, la. mĩkosi. Wa mikosi. Kamaru oigaga atĩ mamenyanĩte mathaa mau, no atĩ nĩ ta mwaka mũgima. My God. Nĩ tondũ nĩ anyitĩirwo gĩthitũ. Hey. Akoria nyina atĩrĩrĩ, maitũ, mũhiki ta ũyũ rĩ, Ũrĩ wa kĩmwana. egwĩkwo atĩa? Jesus. Atĩ rĩu nyina akamũtara akamwĩra atĩrĩ, tũkũmũtũmĩra kaeri maikarage nake. Nĩ ũrĩa Mũhiki ahana. ta ũyũ wa mũkosi. Tũkũmũtũmĩra. Ra kaeri maikara gũtirĩ gũtũmwo gwa kaeri, utakufa. Kai. Tondũ ona wathi gwa kaeri ũgũthiĩ kũmũthumbũra. Hey. Na kiugo kĩa Ngai nĩkĩo kĩraiga ndũkanareke mũrogi eke atĩa? Abuĩrie. Abuĩrie. Na nĩ ma Kamaru arĩ ma nĩ ũraimajini Kamaru agatiga ngari ka maheci akaingĩra agakora anyitĩirwo gĩthitũ. Nĩonete. Atĩ aheagwo ũhoro agetĩkia. Aha. Tathi ũrĩthikĩrĩria titi rwa ngoma rũu nĩ rwa Ngai. Nĩ rwa mataro. Ĩĩ, hey. Ĩĩ, nĩ atĩa ngũigua baba? Aha. Atĩ mũhiki ta ũyũ wa mũkosi mathi-rĩ, atĩ akauga atĩrĩrĩ, atĩ akorwo ti gũtũmwo atũmĩtwo rĩ, no anga gĩthitũ Arĩ nakĩo. amũnyitĩire tondũ ndaiguaga kwehehera. Ũguo na Kamaru nĩ acionete. Kamaru nĩonete ithitũ na rwĩmbo rũu rwĩtagwo mũhiki wa mũkosi. Mwathani arogocwo. Na ndikuĩte, ndithumĩte wega-inĩ wa Ngai. Athuri angĩ ũrona aroka akaiga ngari hau akahũndũka agacoka kwao karĩ kwenda. Mũtihoere athuri aitũ katarĩ ithitũ manyitĩirwo. He mũndũ. He mũndũ. He mũndũ mũrata wakwa handũ na ndĩramenya he wazee arata akwa makoragwo harĩa homeland. Yes. Harĩa homeland he andũ athuri mahurũkaga. Amen. Kĩama kĩa homeland. Ehe. Rĩu nĩ ũthiaga ũgakora athuri me Yes. hau maranyua. Mũndũ aranyua tũmaĩ, mũndũ Yes. aranyua gathubu. Amen. Na nĩ hakoragwo na kĩrĩra kĩega mũno. Amen. Na nĩ hakoragwo na andũ anene mũno mokaga hau, nginya ateti magoka hau makahurũka, ũkaigua ciugo cirario hau. Mũndũ ũmwe aroiga atĩ, na ndĩramaka mũno, nĩkĩo ũmũthĩ ndĩrenda gũgũthikĩrĩria mũno. Thank you, Martin. Aroiga atĩrĩrĩ, atĩ nĩ harĩ mũthuri mũratawe ũraimire rũcinĩ, araharĩrĩrio nĩ mũtumia wega. Arĩkia kũharĩrĩrio nĩ mũtumia wake rĩ, arathiĩ araingĩra ngari-inĩ yake athiĩ wĩra. Atĩ hĩndĩ ĩrĩa mũthuri ũcio ararumirie ngari ũguo, njogio gio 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 gio, ngari ĩraruruma. Atĩ mũthuri ũcio rĩ, nginya thaa ici gũtiũĩkaine, tondũ andũ mararigirwo atĩrĩrĩ, ngari ĩyo nĩ ĩrurumire mũno na ndĩrakũra, ngari ĩno ndĩrathiĩ, ngari ĩno ndĩrĩ handũ ĩrathiĩ. Magĩthiĩ kũrora rĩ, mũthuri akomeire gĩtĩ hau na Mwathani. akahurũka. Gũkua. Yes. Jesus. No igo mũndũ ũkũrugĩirwo Wega. breakfast, Na akaharĩrĩrio. Mũndũ ũkũharĩrĩirio athiĩ wĩra, I tell you. Mũndũ ũkũrurumĩtie ngari yake athiĩ. I tell you. Rĩu maũndũ ti mau nĩmo tũraria ũmũthĩ. Nĩguo. Na nĩ wega andũ manyite maũndũ ma seriousness, It is true. tondũ ikuũ nyingĩ ironekana, maũndũ mangĩ maronekana, ihingo nyingĩ ironekana thĩinĩ wa bũrũri witũ wa Nĩguo, Kenya. Martin. Ũkarora mũndũ mama mama, mũciĩ ũrĩa nĩ warĩ ũthiĩ handũ, It's true. Mũciĩ ũrĩa nĩ warĩ ume njamba, mũciĩ ũrĩa nĩ warĩ andũ moke makĩinaga nĩ kĩreko gĩcae, Nĩguo. tondũ kwarĩ na airĩtu athaka. It's true. No airĩtu acio athaka othe Makĩnyitĩrwo gĩthitũ. Gũtirĩ ona mũhiki ona mũrĩ wahika. It's true. Kĩrĩa mekaga no ciana matwaragĩra mũtumia ũcio. Nĩguo. Kĩrĩa mekaga no kũrũra. Ona mũciĩ ũcio nĩ wonanagĩrĩrio, ti kwenda kwao. Aca. Maũndũ marĩa Aca. tũraria ũmũthĩ, Yes. nĩ wega ũmathikĩrĩrie. Nĩguo. Na bishop, nĩ ngwenda ũnyue tũmaĩ ndagĩka ĩmwe tu. Amen. Ũnyue tũmaĩ Amen. nĩgetha ndĩtĩrithie andũ aya wega, Hallelujah. tondũ nĩ wega gũthikagĩrĩria ũndũ na kũũnyita. Na niĩ nĩ njugaga wega mũno, kĩgoco gĩkĩ nĩ gĩa kũgoca Ngai Amen. na gũgũteithia, Amen. tondũ nĩ ngenda kuona bũrũri witũ wĩ mwega na wĩna thayũ. Tũraririe ũhoro wa gĩthurano, tũramera twenda thayũ. Amen. Twenda thayũ. Amen. Nĩ tũramũgoca Ngai mũno ĩ, kwĩna thayũ. Rĩu nĩkĩ andũ aitũ makua ũguo? Nĩkĩ ũgathikĩrĩria ũkaigua mũhunjia mũna Imagine. arainũkaga, Ndĩ mũture. arainũkaga areka accident, Imagine. tũgathiĩ tũkaina tũkamũthika, tũkarora tũkona ciana ciake nĩ